Mũthia mũthia mateta na inegene rĩa Akenya makĩenda mũnini wa inspector wa borithi Eliud Lagat kwamba kwĩyeheria wabici nĩguo kũhe kanya ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang nĩ maciarĩte matunda na ũũ nĩ thutha wa Lagat kwanĩrĩra kwamba kwĩyeheria wabici kwa ihinda. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake, Lagat ũrĩa ũrakuruhanio ĩmwe kwa ĩmwe na gĩkuũ kĩa Ojwang atarĩirie atĩ akinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa gwĩcokera kũrĩa akũranĩte ũritũ wa wabici yake oro hamwe na mateta ma mũingĩ makoniĩ ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkoniĩ gĩkuũ kĩa Ojwang. Ndũmĩrĩri-inĩ yake oho akĩranĩra kũnyitanĩra na honge cia ũthuthuria na njĩra o yothe ĩrĩa angĩbatarania nĩguo gũkinyanĩria ũthuthuria ũyũ kũrĩa ningĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Ojwang nĩ kũrwo nĩ mwendwa wao. Ojwang aikirio ngono agĩkũĩrwo gũcabithia nenda-inĩ riboti itarĩ na ũma iria ciakuruhanagia Langat na ciĩko cia ungumania. Gĩkuũ gĩake thutha ũcio gĩkĩambũrũra ũrugarĩ kuma kũrĩ atongoria na mũingĩ wa bũrũri na gũcũngĩrĩria mũrũrũngano ũrĩa watabanirio nĩ mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Nairobi kiumia kĩhĩtũku. People who are hindering freedom of speech need to resign, need to be arraigned in court, and they need to be held fully accountable. Ũmwe wa maũndũ marĩa Lagat arekũĩrwo nĩ kũheana riboti ya maheni ĩkoniĩ ũrĩa Ojwang oragirwo wa ica ikuhĩ gũthing'ĩrĩria eyeherie wabici arĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga. There is prima facie evidence that Mr. Eliud Langat, directly or indirectly, by himself or through his accomplices, is implicated in the illegal arrest, torture, strangulation, and the eventual murder of Albert Ojwang. Yet, he is still in the office. It is now a time to immediately arrest Mr. Langat and have him I mean, prosecuted. Angĩ arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ gĩkĩ na gũikio ngono nĩ abithaa mũnene wa ceceni ya borithi ya Central OCS Samson Talam, Constable James Mkwana na andũ angĩ atatũ arĩa mahingĩrĩtwo hamwe na Ojwang. Wanakuja Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.